no acio na uigua watu irio kaigwa ni inside job of course maita maingĩ korwo ni inside job tari we reke ngũria atiriri riu we no umio kaia kanitha kayore asa ona ni we ni kukuia asa ona ndiye ni ndo ikoragwo kuu no ni gikoragwo asa no haria thomaga ri kuu thomaga ri ni we tukigwa nginya kamera ni thiu na irahoreirio hari ni gukumenyeka mundu ucio uramenya nginya haria kamera ikuhorerio ri yes he knows ni mundu uramenya matonyire magitonya nginya kanitha ici nene nginya ni matonyete kangemi kanitha wa Gathoreki acio matigire maiga nginya mariathi yes ndie kiria maroraga mamuculirie makamuigathi ndie ke maroraga mutumia ucio ina Jesu bio kumutigira bathie gwetigira fear is God safi ni mitambo ine akamemeka ukamu ingine getoma Simon nina nigeto katatoke homoka asante sana Karo Wanjiro iguru ria maundu mothe wewe ni Mwenyezi Mungu yes na unafanya maajabu katika hii dunia yeah yes and it is for those who believe in you yes and are doing things kwa sababu hii dunia ni yako na thino ni ukoraga mundu mutongu ni azina na mundu muzeni ni akatia ni atonga ni tondu Ngai niwe mwenezi riku niwe mwenezi no na indo iria ciothe ciekuo ndi ciake na rizo ndi ciake awe mugai akiwa mugai ina no akugaire for the time being yes and then he decides that you don't qualify takes them away and gives it to someone else no tugikira wone kirikano the holy book na yugaga ati kirathimo kenge gitimagwo thutha niki maizori niki hakana ki maizori kana maizori riu ni gukiona riu thino ekire yake na niwe muturuiriri warikia kumenya niwe mukuruiriri riu gatiga na maundu macio maingi gatiga gwitanga ngoro no gatiga gwithumbukaga muno and going into lengths yes ati no wike uru nigetha ugerie gutangikira ngoro yaku yes ni ri mwene na niwe ukiugaga uria igugiikara no ningi na ikuhete kindu gitagwo meciria maku ona we tu matua maku rore haria ukumu involve ugera kumu involve throughout ri ni sawa ni okay ndi akirite akauga riu ona mungigitiganira na ni ndigitinda ngimaka tondu ndi na indo ingi nyingi muno ingiarahura akono rwimbo nyinirwo ni mahi ni maiga waiga we ni we caguraga hari urenda connect your connection yes nake ndatinda ndangikwiringiriria muno asa itoria ta riu mwanake angiringiriria muthoni ndangikwiringiriria muno ati agutindagia na good days citagwo good days kasi citagwo atia indo icio iri tumahego nigetha metikire andu guku bribe good days ndiona cietagwo no nĩ njua nĩ ta kiugo ta kĩu nĩ njua indo iheanagwo tũ chocolate ona icio tũ mahũa nĩcio icio tũ iheo ta thaa rĩu ta imagine Ngai ekũnehera indo ta icio nĩgetha ũmwĩtĩkĩre asa we nĩwe ũrabatara gũthiĩ kũrĩ we tiwe ũrabatara gũka kũrĩ we yes rĩu koguo na thĩ ĩno nĩ yake we wĩho ona utari ho nekaga ni agocithagia na maundu mega na akegocithia na maundu moru koguo is up to you we ni ukumenya thini wa mathaa 28 we una muhitaji masaa yote 24 uramubatara hindi ria kuoma kana ithaa rimwe ugeteithia we kukungi ukoya maundu maku umuda Ngai ni tonanite ithaa riu atiriri we ni we urabatara kumenya kana ni uramunengera maundu maku conscious yaku irakwira atia thamiri yaku irakwira atia mwinake muko na ni umutigire kana ni umutigire maundu maku mothe na si no wega ukimenya ni wega uikara ukimenya Ngai ura mwinake ni uriku tondu hata gwiciragia ati ni Ngai uria mumbi wa thi na iguru no ukorwo we ukoragwo na gakai ni gaku gakuyumbe he gakai ukoragwo ithondekeire
he mundu menyaga ucio no we tu Ngai rengana nĩ mĩhianano yes ithe tiguo ũndũ cia mũthemba rĩu ta ũcio. So sometimes it's good to keep on questioning yourself and waikaraga tu ũkĩũraga what is your relationship with God ũrĩa mũmbi wa igũrũ na thĩ nwanyita mũmbi wa igũrũ na thĩ ũcio wĩtĩkĩtie atĩ ona korwo Bibilia ndĩngĩrĩho Bibilia ndĩngĩrĩho you be marveled by the creation of this world. Yes. Atĩ nĩ kũrĩ maũndũ tu mangĩgũtichaga ta rĩu kĩrĩma ta kĩrĩa nyonaga ati ona ndokira ndigwakwa nindikionaga nindikionaga kĩrĩa kĩrĩ nyaga ndio kuona ugathie na ukukona maria manene muno ta Indian Ocean ndio kuona maundu macio tu magako Marvel nginya ugakira ukaiga ati no nginya gukorwo ni kuri ki ni kuri Ngai ati mai macio matire hingo mari moka magoka me mothe magakira handu hana yona kana kuhwa ukaiguaga ati tariu atekira ite imagine muthenya mwe wiguite ati Indian Ocean ni rahoire yothe ugikira weyurie niki kirameririe mai macio na mathire ko mai macio marameririo niki kana thĩ kera ikarire ati athi maraitĩka tondu ni araudi ndio ungimenya tugo twiragwo wewe na ro be kana thĩ araudi ithe tiga no ri uigua uga hangimira mundu ngiakwira ni director ngukimukararia ri eno thuthuria mweru ki na nionete thino ni atura yangu ungimukararia ri ukimukararia ithe tiguo because whatever you are has been passed on to you. Yes. No we maundu tu utagirwo gutinda ona ukirwo maundu mangi waguo ni kwenda nguragia atiriri mite no wonaga mite tu mite o yenyewe nĩ irio ciaku mĩtĩ nĩ irio ciaku koguo it means that there was a supernatural force ya kuonete we ona ũtanoka thĩ ĩno ndekona nĩ ũkabatara kũrĩa na gwĩka atĩa na kũnyua unahitaji tiguo na nĩ ũrabatara rĩera rĩrĩa ũtarĩ wona kana nĩ ũraigua mũndũ akwĩra atĩ gacuba gaka taru gacuba gaka tunyua kana wewe kana mayo ũkagakunĩkĩte wĩrage mũthoni atĩ ũkuĩte atĩ nitrogen ucoke utuike ni urabatara ona oxygen iyo ati utuike ni uramibatara yako ati wikirwo thiini waku. You see maundu mangi by the way ni maundu magi gukwira gutuma witikia Ngai ona utari mwire ni kuri. Yes. You are getting it. Yani nikyo no kumwira andu agirira tondu wiho and I believe you are there. Yes. Ni undu wa maundu maria urona tondu rabatara gutindaga ndurabatara gutinda kugirirwo ekuo urakiona mawiko make ukona mitamburiko ya irima maria maria manene miti ihaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩruru irio itathiraga ndero kuona maundu macio tu nĩũrakibatara atĩ ũtinde atĩ ukirwo o muthenya uratinda agikwira agikuririkanagia atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Yes. Urakibatara tu now kuigua tu ni okera na wahihia and you are alive. Yes. And you are kicking and we ho na we sawa healthy ukamenya kuna Mungu pale mbinguni. Yes. Kwe hinya utoragwo nĩ hinya ekuo mũmbi wa igũrũ na thĩ tondu ona mũndũ wenye na nduku icio ciothe atũrĩte thĩ rĩ ũraigua nĩ ombĩte kĩrĩma aca tiga gatĩri gako gagacokania na caina gacoka gakua ũraigua ndwara gatĩri caina acokanagĩrĩria gacoka gakua tiga ũguo nĩ atĩ ũngĩrwo wonekĩte ũtirĩ nothing much no nĩ ũrakira ũkaigua Kilimanjaro kirima Mount Kenya tugite kirima Kenya ndiro kuona irima icio ciothe ni uracigua maria maria manene maundu macio tu magi gukumavel ukumavel tu na indo iria ciothe ombite ati nyoka ndungimitengerio menyite na ndire maguru. Yes. We ndo cio ndungikumakia ati nyoka no muhitire ukamukora kwi Ngai atari ukamenya kwi Ngai nyamu egithara ona ndungimenyita ni ihenya riria koragwo ina rio. Yes. Na ndire maguru na ndire waigua ni ri athie macindano ndire wokira muthenya no mokaigua ati umuthi miti yothe ndiraruta oxygen ndiraruta oxygen ati koguo umuthi kugura turagura ati miti irakarite muno
temetera era ira karete oru muno egote mo kula mura mitema ndura mo metemete ndiraruta oxygen mo ko mundu wothe kuwe gake kana oigwa gate ti mothe ni oxygen ira ndahihio muthi ri ni ndaigua ta yumite ruraya tote me ya Kenya ndiraruta oigwa orujo magukuonia mawiko ma Ngai na hinya wake nigetha ukamutua tu ati iguru ria maundu mothe ni njui we wi Ngai wikaga magegania uyuritwo ni hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno ni kumenya ndi nawe wi mundu wireri we ukaukiria rais hiyo hii mambo ingine inakusumbua kwa kichwa yako haistahili kuwa inakusumbua kwa sababu utajua kwa kweli kuna ambaye ni Mwenyezi Mungu ambaye anakulinda na ambaye amekupea nguvu na ambaye anakujali ambaye anakujali no riu thina ni ati andu aria riu tuho turenda Ngai yoke tumuone we ni uyu kuri ithue twina mwitio wiho tuhana mademu na ngoja ukatiwa ngoja Mungu atukatie uwe turaikara riu uwe turaikara we twarari ati ni kimbere yo utaki nataka tu urenda nginya oke na kwahoteka oke na kiria oke na goodies kana kungehoteka biu oke na ringira nyonaga ndake magituria maru makahingura etagwo ndu ya ku propose engagement oke nayo ona okere muiru wa ire thake gane mwani ngeje wale cia rutete horo cioko agaturikia tuiro akagwa that's the way they people I'm telling you mationaga matita maiguaga na matiiragwo thiru kuona na ndakwira go out there and listen to people mathikiririe marore especially mundu ungikorwo ati hau ati maundu riria marathie wega maundu mathiete wega andu matitinanagira aca wacindaniri meonaga kugeria kwao na nikio igua mundu akiuga guku na kanira na kaiga man atheist I don't believe there is a God I believe in science yes why asafi basi asante sana Uncle Ken wa Koibe ashakuwa mhubiri pale kwao Koibe yes atuekera mutungatiri yaragitunga kamundira tungata mwena ucio wako uria Koibe I'm telling you yes he's another great Kenyan he's another young man he started in secular music coming to gospel music and then now he's a preacher he's a priest he's a preacher you know there's a difference between a preacher the pastor the evangelist the priest they all got difference gwishia mawira maga makoma matiganite no makiruta wira wake akuhunjia na makorwo na kibarua kinene muno tondu ngirora thi uri irathie ri ore maraingana guo aganu no guthia wingite ndi ndamenya gitumi nebate yo korwa ri guo ngi is supposed to be the other way round uri atungatiri mathie maingihite mauru ya mawaganu mabare yo ko mathie macokete thi kana ri cija oitwara na go ore maraingiha maganu no marambata ndimenya kande ndike ndwe ni undu waguo guikarirwo thi riu gituirio tondu muthenya waiguaga ngania ni araordinary ni aratwikira ordained wakirakira ngania ni arakunurirwo wakirakira ngania na itireirio maguta ukirakirite kiundu kia muthemba riu tocio ngania ni arakunurirwo undu cia muthemba ucio no wacoka wathikangiriria ri ngania ni aranyitirwo ngania ngani arekire atia ni araire mbeca cia muingi undu by the way
na andu aria mareka maundu macio ngwiraga no akristiano makorwo mari abatithie taru no ngena andu eri taru tuge na tuge ni tana guku uguo mabypass kana kuria kungi wone andu eri maranyuithania hau uguo andu marirekereria na kura gwitagwo kiria BRB kou marirekereria kou magona maritwa meri magi kristiano Nerucena Mathiu no maritonya kou akirokoria kai atukatiria aya nao ri kama naruta iro no, it is the truth. Akire the truth. Yes. Ni horo ama. Ukikaro ona weigwa ndweri by the way aicieri. Manyito hana. Hare hagithomwo. Hathomagwo wega muno. Hagathomwo igoti-ini. Ati munamo tarehe wewe fulani wa fulani. Wathikiriria maritwa macio. Ni Kristiano. Eri mareka gatia. No menye riu nigetha waganu waingihire pio no menye waingihire nginya wira wa tungatiri riu ni ta wathire mwana rimwe andu amwe makiwagagira kiene ri. Ukiguaga andu acio o abatithie na me maritwa magi Kristiano matonya kanitha-ini kuo kwenyewe mabuja nwanyita meka atia mabuja kanitha mambiriria kuvandalize kanitha nwanyita macoka matuika atia kani maingira ngaha nwanyita mari athakara medi na manyojohi ya mutungatiri ya wana respect na mwiri wa Kristo matire the fear is gone. Yes. Taru ukithikiriria na guku Murang'a ndirathikagiriria ngaigua every other time. Uraigua wakira etagwo Kimani akirivoti akaiga haria Mukuyu aici ni maraingiriria kanitha nga fulani marathia kana Saudi na ndeke guteithia ngwire no karora mithenya ya Sunday urore ni indo cigana ici iria cietagwo instruments ikuagwo na nduthi Wagarie kila handu ucemanagia na nduthi kuite Saudi ekuaga Saudi niki ni tondu ndekeretigwo kanitha-ini tondu Steve no egucoka kou tondu Simon ndi egucoka kou mena James na Peter no megucoka kou makue Saudi riku makue Saudi iyo we kanitha kuaga nginya ite kona ite cia plastic ukoraga nduthi yohereirwo I know ana githunguri ana iria cia ikino ucio kanitha ndu watiga ite ndungitiga ite na ti ati no mabati aca no ihiga no wite na wina nginya murango wite cia plastic riu ciana ite iria twikiraga gathoreki kuria kungi icio ciekiragwo purpose na kiria ciekiretwo concrete na kimwe kiumaga ngiri ite kamwe tingikuua kanitha uria wiiguite nakio ona mungikorwo muraiga na mutige kirifti iguru no you can mutangikioya ona wakua utware ku gite kiu taru gite gia kanitha kuria muthomaga ungikua utware ku gutire tondu riu ni kinyamu kinene no kanitha ici irambiriria and I'm telling you no rore wone kanitha icio andu mathiete na ndiuwi me I don't know ndiramenya andu aitu makahunjirio no nigetha matuike ati ni mekuigua niki marerwo tondu o uria bururi urathi ukurite niguo waganu naguo urathi wikite atia wambatirite uthia wambatirite na hinga nyingi nacio ri irio kou tondu uiguaga atiriri kungituira kono gutwira turio ga no kuigua ati ona urera ithiria ite icio athomaga kanitha ucio na irendirio huruma kamundu kara kangituika karia karayite nikaranyitirwo kangĩnyitwo uiguaga Saudi iyo urera ithirie nie ndatumitwo ni ng'ania ni ona riu wanjiriire athomaga kanitha uriku o ucio na reke ni muhuri nginya wa ndarama kana muhuri wa kinanda keyboard irairwo kou kanitha-ini ucio ami wega muno na ni mubatithie ni muigirira moko na akahakwo nginya maguta makiria maumiriria ni mwike maundu macio mothe no they are stealing now in the church kanitha-ini kuria mutungatiri arugamaga akauga atiriri wirire na witherie tondu mwathani akirie gucoka hindu arahunjia uguo haria ri he mundu rakira akaigaga atiri wethie na mbere na kuhunjia ino keyboard rucio ndigakorwo huku agaspika kana mundu akienda kuhora wega ungikohora atia microphone yo ndakamikora riu uiguaga Kimani agitangatha tigukirite kihana ihoru kanitha-ini umwe mwena wa Mukuyu thutha ici kurara makigangana thiini wa kanitha wa Helicopter of Christ
na maiya indo cia mũigana wa mamirioni ma mbeca na manyua njohi na marĩa mwĩrĩ wa Kristo mahotire gwĩthara na indo na saudi yothe ya kanitha, public address ya kanitha na ite 50 na itambaya cia kanitha na ciondo cia mĩhothi makuire ciothe ũrĩa ũraruta wĩra ũcio o Cristiano mũici nĩ mũbatithie, yes, mũithia nĩ mũbatithie, mwenderio nĩ mũbatithie, na nĩ aramenya ciumire kanitha ũrĩkũ ona akĩũĩ, ona akĩrĩ kwamba mandũ acio mathiaga oro ũguo. Let me tell you one thing, no, kĩndũ kĩa mbere nĩ wambe ũkorwo na market, ndaiyaga ateithia kaige gwake nyũmba ciaragĩra nũ kagũra, akoragwo etĩtio icio ikoragwo ciĩtĩtio, na rĩngĩ mũhũri wao ndarĩngĩ ona nĩ aheanĩte iria arenda. Atĩ kama kwana atĩa tina ũru agũrire tũtendi twĩrĩ haha twaigana kwa igana twaite igana rĩmwe gwĩ kũndũ tũngĩona ite 200, my friend, 200 kaona nyone ite 200 oya nginya hwainĩ ũmũthĩ this Saturday, oya nginya hwainĩ ndũkĩorganize we nani gũikara njetereire thimũ yaku, ngũkwĩra bas. Haya nake akoya thimũ, nĩ aje Tony? Niko poa. Kazi yangu umefanya? Ground iko aje? Ground iko poa. Mshapiga route mkaona kuko vipi? Haiko sawa. Sasa we come tu na utakuja tu na duthi. Safi basi. Mkuja na duthi tuingie huko saa 7. Ndio huo. Ana kuingia hapo kwa chochote. Tani athomaga kuu. Niwe ũĩ nginya atwĩrĩtie nginya gĩcũhĩ, nĩaramenya kanitha ũcio either nĩ wa gũtarũrwo ibati kana nĩ wa kũgerwo mũrango-inĩ, ndarĩ ũndũ atoĩ, kana mũrango ũrĩa ũhingagwo ũrĩ kũhocio ũhocagio. Na ndakwĩra kanitha ũrore kanitha icio nyingĩ iria ngũrana nĩ cia gwĩtirania na marigũ, gũtirĩ kanitha ona ĩmwe ngĩtiga kĩndũ gĩtagwo keyboard kanitha-inĩ, ndĩngĩtiga kĩndũ gĩtagwo itĩ kanitha-inĩ, na ndarama, microphone itingĩtigwo, ndarama itingĩtigwo, nothing. Na andũ arĩa maraia ti aithĩramu, aca ti ahĩndĩ maiyaga, aca no acio no acio na uigua watu ĩrĩ ũkaigua nĩ inside job. Of course maita maingĩ koragwo nĩ inside job. Ta rĩu wendeke ngũria atĩrĩrĩ, rĩu we no ume ũkaiya kanitha kayore, aca ona nĩ ũĩ nĩ rĩkũ kũiya, aca ona ndiũĩ nĩ ndũ ikoragwo kũu, nĩ nĩ gĩkoragwo kũu, aca no harĩa athomaga rĩ, kũu ũthomaga rĩ, nĩ ũĩ tũngĩgua nginya kamera nĩ thiu na irahoreirio harĩ, nĩ gũkũmenyeka mũndũ ũcio ũramenya nginya harĩa kamera ikũhorerio rĩ. Yes, he knows, nĩ mũndũ ũramenya. Matonyire magĩtonya nginya kanitha ici nene, nginya hĩndĩ matonyete kangemi kanitha wa Gathoreki, acio matigire maiga nginya maria thĩ, ndiũĩ kĩrĩa maroraga. Mamũcuririe makamũiga thĩ, ndiũĩ nĩkĩ maroraga mũtumia ũcio. Ina Jesu biũ kũmwĩtigĩra, batie gwĩtigĩra, fear is gone. Magĩcoka makĩrĩa thakaramendi, na iria ingĩ magĩkua. Nĩ imagine anake acio njĩrĩ nĩ anake mahana atĩa, anake acio mahana atĩa, ta imagine ũkĩrĩa rũcinĩ kana ona ndiũĩ nĩrĩ, tondũ thakaramendi ũrĩa cia matwarire kũ, nĩ kũrĩa marĩire, thĩ ti kũrĩa, we tarugaga koko hau twĩgagũre na tuonaga kĩano ona ithuĩ reke tũiguĩra maigua wakũcia nĩ maheanaga ũheanagwo. Mathire magĩthiĩ nginya na Sacrament, na njohi ĩrĩa ya kĩrĩa wine, altar wine, they carried, na magĩkua Saudi. So aikorwo tũkinyĩte hau rĩ, nĩkĩ kĩngĩ gĩtigaru ũtirĩ, aikorwo tũtirĩ na respect na nyũmba ĩyo rĩ, na kanitha ũcio rĩ, aikorwo nĩ mũkũingĩra kũu rĩ, mũgakua Saudi rĩ, nĩkĩ we nĩkĩ gĩtigaru, ona to kwagĩra Maria na Jesu kĩrĩa market kũmũndũ mangĩendia nũkũgũra Maria, kamani ũrenda thanamu akĩnyenderia andũ areko ndĩra thanamu ũngĩigana harĩa haku thĩinĩ ndonire hega harĩa mĩtwe-inĩ yo rĩrĩ ũmĩigage.
Kwenderia mundu Maria. Kwenderia Maria. Market ya girio cio kira gia tumira igothe ndiciragia ni market. Ngucia indo cimendagia na thimu. Mendagia na thimu. Kimde twa muiga thi. Onekaga kuria iguru by the way te muritu by the way na ti muritu. Ni ukwenda? Ai nie ndikwenda njathera kindu kingindeithia. Reke ngukuire ngunie mwe ya sakaramendi. Ni nyingi muno guku. I'm telling you. Yes. You wonder where are we headed as a society? No menye ciana ici ikoragwo iciaritwo no atumia. Na ikoragwo iciaritwo thiini wa micii na ukristiano thiini wayo. Koguo gakiro koria ati ni hamburi atereire muriha. Tondu kiu ni kigongona. Kiria andu tene matura witigirite ati nginya kigongona indi gukinya tu. Kiu ni kigongona. Ni ugakorwo witigirite taki. Kiagirwo gwitigirwo. Yes. And nobody fears. Ta imagine ukihura rwimbo na Saudi kana gwaku kana Saudi ndo koragwo nayo. Speaker ya bass. Yes. Speaker ya bass na no wewe gabio. Ni akanitha muna. Na ni wetagwo Mothoni no kaheana kiria. Saudi. Yes. No karihia. No we speaker yo ya bass. Yes. You know where it came from? Yari ya kanitha. No yari ya kanitha. No amukagira mbeca no gathie magongona na gukihoyo kahinga maitho. Na watu wakwirwo kuhotha ukahotha. Na ndiraria speaker o Muthoni ni tentini. Speaker o ndiraria na mutugathiriga kai tuhinga maitho tuhoyo kahinga maitho. Na uramenya we nwe supplier wa indo icio. Saudi no urehire. No ni uramenya speaker igire kana ithatu. Iria iraria hau. Ni indo cietwo kuma kanitha-ini. Yes. Ugakira kona thamiri ni orire na igikua. It's no longer there. Gweci riu andu ni mekwenda makibatara macokio magomano-ini. Metigerithio Ngai. Wanyita? Tondu ni kuri andu mambirie kuona riu it's like there is nothing. Katanga ya thamire. There is nothing. Yeah, there is nothing. Riu mundu ni akimenye ona aria maikarire ite kwao na aria maigireire ite nguo iria maire kanitha-ini. Na indo iria ingi ungikorwo kindu warutire kanitha-ini kana waire kanitha-ini. Na microphone uwi ni ya kanitha wa Murang'a. Na Sakaramendi mwareire tutikariganwa na Maria ucio moikurukirie. We will never forget. Tana ucietagwo kuruga wa Njiko rwimbo rwitagwo na wanjiarĩire kana. Gati wa maitu. Rito ya mami ito ritikorira thi. And they are also telling me good things. Yes. Yeah, maundu maria matakiyumiragia nowadays. Yeah, no nginya ukorwo wina mutumia mwega muno. O kwira ati ni aririe mugie kana kangi. Ni kaki ati. Chauka ne aririe ri. Te joba arara meri. No nginya akorwo mwega muno. No, nowadays is one or if they go to the extremes too. Yeah. Yeah, they have put that one at, in the same class with 1,000 ways to die. Yes. No bururi uyu ri. Bururi uyu ni ukoragwo wi bururi ukoragwo wi magegania. Na ringi na ringi ni bururi ukoragwo wi kiriga. Na muno makiria moria tuikaranagia. Na ona ithu agikuyu uria ringi tuikaranagia. Tondu tariu ni ukurora wone population ta kuria njikaraga wakora namba nene ya Gikuyu ugathie ta kuria uikaraga wakora namba nene ya Gikuyu na ugakora ati kaingi na kaingi wiragwo ati no hote gucagura murata no ndungihota gucagura ki uria muriganiti uria mukurigania neighbor. Let's say for example haria haku uikaraga ni ukoraga broti acio uria magaire na makimutigiria bara na makigaya ingi mwena uyu ungi na mwena uyu na magitigia bara njega tita ici riu itigagio thiko ici matigitie ringi bara ya mita 9 riu kwi andu angi no magogo mena mitwe miuru matigagia mita 6 na ugakora mita icio 3 tinginyu wega ero uyu guo oi twikabe no weka ati ni wakabe ni weikarira hacoka hoka mundu ungi ucio nake wagurite kia kiu kingi utoi tondu ndumuwi tondu mutiakirikanaire mugure hau. Yes. Ukona mundu ucio ni oka na itaki material ni ambiria gwita material ciake cia gwaka na mukenda na muno by the way wakiambiriria kwarangagia hau ona ringi indo ciake cia
iria araka nacio Nĩakũiga gwaku. Nĩakũiga gwaku ũkamũigĩra. Rĩu ũkuona ũgakĩmwĩra ndagagĩkorwo ũmũng'etagĩrie rĩngĩ ta ũtukũ. Na rĩngĩ ona wĩna CCTV. Makamera na ndũĩ. Agĩũka agakĩambatia we nyũmba. Githĩ tiguo? Akamĩtindĩko harĩa kona. Kana akamĩrehe haha mbere. O ũrĩa angĩgĩtuĩka nĩarakĩenda ndũĩ kĩani gĩake. Ũrĩa akwenda gũkĩbanga nĩagũkĩbanga. Kana akamĩtindĩka mwena ũmwe agatigia mwena ũmwe. Rĩu ũgakora mũndũ ũmwe akĩrĩ ũrĩa akarĩ ndakĩte ũru akanyũmba njega mũno. Amĩtindĩka mwena ũmwe mwena ũmwe mũriganĩtie nake rĩ ndarĩ kĩndũ aka hau. Wanyita na ndagĩkwĩria ngĩkwĩra nĩwe gwaikara atĩ rĩu ũgĩcũthagia gũcio mũriga-inĩ. Wambata mbarukoni rĩ ti kwega kwambata go tu kwambata nginya mũthenya. Wahota gũkora mũndũ ũcio nĩarĩithirie ing'ang'i. Ero aikia ritho. Kona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gwake. Kana korwo ĩrake nĩatuĩkire mũndũ gwĩtwo metagwo atĩ andũ mendagia mihadarati. Ndũĩ no ũkĩona ũgakĩona ĩyo ngũnia ũguo akua rĩ. Ĩyo ti nyeki. Ĩyo nĩ bangi. Kaiciragia mbarukoni nĩ ciangĩ. Nĩgũthiĩ gũcabĩa kwene. Atheci gũkĩikarithia hau na gatĩ. Ũkĩroga kwa nĩimbũra kũrathiĩ. Ũkĩroga kwa nĩimbũra gwĩkĩte atĩa? Kũrathiĩ. Gũikaire. Githĩ ndũkuona? Rĩu rĩ nĩagagĩaka mwena ũmwe na agatigia mwena ũyũ. Mũndũ ũcio rĩ ũgacoka igua no araka. Na nĩaingĩra. No areka atĩa? No araka. Rĩu we ndũtindanĩra. Ndũratindanĩra rĩu no gwaka araka. We ũkeyũragia nĩkĩ ngĩgĩkorwo agĩaka. Rĩu na tondũ nĩakĩingĩrire rĩ ndũĩ gũtikĩrĩ maũndũ maingĩ. Ũkirakirĩte rĩ ũkambagĩria kũigua nyina ngere gĩkũria atĩ nĩkĩ gĩcokete kũnunga gũkũ ũtukũ. Nĩwanyita? Arehire ngũrwe. Nĩarehire ngũrwe hau. Nona rũthingo rwa gwaku tondũ nĩwe wakĩte mbere. Agĩakĩra ngũrwe hau. Mwena wa gwake rĩ akĩire ngũrwe. Ũgathiĩ gwĩkĩrĩa metagwo atĩa akĩrĩa Aerodi. Asa estate yanyu na githĩ mũthiĩ kona kamĩtĩ. Ũgathiĩ kamĩtĩ-inĩ. Ũkamera niĩ ndĩ mũndũ mũrakaru mũno. Ĩtagwo estate committee. Mwatũngana nayo. Kamera ndĩ mũrakaru mũno nĩ ũndũ rĩu rĩ my neighbor ararĩithia kĩ? Ararĩithia ngũrwe. Agetwo. Etwo rĩ akiuga ndaroe kũu nĩ gũtirĩithagio kĩ? Gũtirĩithagio ngũrwe. Na rĩu tondũ ena ngũrwe twendi rĩ na nĩ ũreke cigane nĩagũciendia. Endia rĩ atigane na kĩ? Ũcio nĩ nĩimba mwega. Ũkũmũkirĩrĩria okorwo nĩ mĩeri ĩtatũ. Ti mĩeri ĩtatũ nĩ mĩeri ĩtandatũ ya ngũrwe nginya igĩkaima kũu mwakirĩrĩria. Na ndũgũkĩaria rĩngĩ. Ndũgũkĩaria. Ndũkwaria tondũ akiuga weterere. Rĩu we kahinda kau ka mĩeri ĩtandatũ nĩ gũkoma wĩna mwe mũrakaru. Mĩnungo ĩyo na nĩwekwanja nĩwe immediate. Na rũthingo rũrĩa rwekwanja akorire na rũthingo rũu ona mũtiarĩhanirie. Mwena ũmwe wa structure rĩ ĩriganĩtie na rũthingo rũrĩkũ? Rũu which you can claim is yours. Tondũ nĩwe wakire. Haya mĩeri ĩtandatũ ĩgakinya. Gĩtiguo agekĩra mbeca mũhuko. Na ũkwarĩria nekĩra thendi mũhuko cia ngũrwe. Kendia ngũrwe ciake na ikehera. Wanyita? Haya wagĩcira nĩ gweka atĩa? Nĩ kwahorera. Rĩu ningĩ ũkaigua no kũrakwo ndũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Gĩtiguo? Ũkirakirĩte rĩ akarehe ngũkũ. Rũcinĩ akarehe ngũkũ. Nĩarehe ngũkũ. Haya ngũkũ mũruke rĩ naguo ndũreka atĩa? Ndũrakũreka. Inegene rĩ rĩtireka atĩa? Rĩtirakũreka. Ũgacoka gwĩka mĩti nake agoka. Ndekũrega gũka tu. Akiuga nĩndĩraigua ithanga rĩanga nĩathitangĩte anga ciathire ciaikũrũkire nĩ ũndũ wa ngũkũ. Akiuga rĩu onake mũndũ onake nĩaroka too much. Nwanyita? Tondũ aranegenio nĩ ũndũ wa ngũrwe na nĩ ngũrwe nĩ inungaga rĩngĩ iria kũrathambio. No rĩu ngũkũ rĩ nacio ndĩrenda gũkĩũria nĩ thĩna ũrĩkũ enaguo. Na ndeithagĩria gwakwa nĩ kĩndũ kĩa mbere. Na niĩ ndihana gĩtonga take. We buroti na mũgũnda. Buroti na kĩ? Na mũgũnda. Niĩ no buroti ĩno ngoragwo nayo. Na tũgũkũ tũu twakwa njigĩire ũ?
mutumia wakwa nĩ ũndũ wa tũcuka shopping gake nĩ tũmatumbĩ ũiru ũiyũrĩte estate ĩno rĩ nĩguo ndĩrenda kũmenya umĩte ha ningĩ rĩ nĩguo korwo na thĩna naniĩ nĩ athame rĩu athũkaga nĩ imba witũ mũtikaranĩria rĩngĩ nĩ wangeraga anyita akĩrwo rĩu rĩ wendwo akaiga ngũkũ ciĩna thĩna ũrĩkũ ngũkũ nĩ heta ngĩigwo mũndũ onake nĩ ciacena enayo waekiro gakiuga nĩ sawa biacara ya matumbĩ yagwa rĩ biacara ya matumbĩ yagwa agakira akamenya we nĩ ũkũinamia we nĩ ũgũtheca rĩu tioguo wegambithagia nĩ ngũrwe na ngũkũ nĩwe ekũrehe kĩ ng'ombe aca akarehe mabata meho metagwo macio marambangio ũtukũ macio mabataga kuona nyau yahĩtũkĩra hau macio maramathagu igũrũ makauga mbu me mothe agarehe ũkaigua njĩra Ngai akũria atĩrĩrĩ rĩu marĩ nyamũ ĩno ona hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ona mwĩna kana kanini mwana ũcio gũkoma kana akũraga agatuĩka mũici aratuĩka kĩndũ atangĩatuĩkire nĩ ta mwana ũrarererwo stage-inĩ ya mbathi kwahauka tondũ ciambĩrĩria ikĩona nginya nyoni ĩrũgame hau inegene itheri igamaga ciothe mũtikaranĩria nginya mũgakũra mambagia gwĩta na arogi nginya mũgakũra na mwakua mũrĩ erĩ atumia anyu magatigwo o makĩrũa mamenanĩte nyina Ngai akambataga harĩa igũrũ mbarũko-inĩ ũkaigua ina rwĩmbo gũkua no mwaka tũgakua ĩndĩ ona rora mũtumia ũrĩa ũkĩarĩ nake akarũgia rũrĩa rwa mũndũ gwĩta etagwo atĩa nani se mũgũre atĩ nĩrĩ mũkamenya koma ndarĩ kĩndũ gĩake ukarigwo atĩrĩrĩ atigĩrĩra thĩna there is no problem how you are going to utilize your land, but to an extent gwĩciria estate icio rĩ tondũ nĩ taguo ndĩrona rĩu gũthiĩte rĩ nĩ marĩgũka na kĩndũ gĩgĩtagwo defined bylaws iria ikegwo ndũngĩkona mbere ya mũndũ ekĩte atĩa akĩambĩrĩtie gwaka agakĩmenyaga ĩtho no ũkore mũndũ nake ararĩithia nguru aretha kũndũ gwa kũrĩithĩria nguru ciake akoka estate na akora gũkũ ingĩgũra rĩ gũkũ nguru ciakwa nĩ gwĩka wega tũrakĩiguire nginya ona thuraku ciĩna mbia takĩ iria itiraciteirwo airport mũndũ ararĩithia thuraku aiguaga ta kũrĩa kwanyitire gũkaga thuraku mũno gũkaga thuraku mũno rĩu atĩ nĩ kũ aracitegera atĩ kana agoka nĩ arĩithirie thuraku ciacoka ciambata cioka ciaingĩra gwaku ciarara ikĩrĩa mbũri ciaku wĩkamenya atĩ mũndũ ũcio nĩ ũrĩithagia nyamũ icio rĩ rĩu mũgũtũrana rũmena rũtarĩ na kũrĩa rũrĩ ciana cianyu imenane estate icio by the way ũrona broti ici rĩ irutĩte rũmena rũrĩa rwarĩ icagi-inĩ ikarehe rĩu gũkũ o kũu rũmena rũu nĩruo rũrathiĩ na mbere na rĩngĩ ũrakora by the way ona rĩngĩ nĩ mũtumia ũcio mũthuri wake nĩ mũhurũku rĩu araiga atĩ reke ndeithie tũgũkũ haha nĩgetha nyonage tũmatumbĩ nĩgetha ngakĩonaga kĩndũ gĩa kũni sustain tondũ ndakĩrĩ rĩngĩ wĩra aruta ndarĩ na wĩra arutaga ũrĩa mariganĩtie nake hau rĩ tondũ nĩ thũngũngũ rĩ ona kĩndũ kĩa mbere aramũhũrĩre ngoroba igũrũ alo hello nyina Njoki wĩ nyũmba ndĩ mũciĩ uma hau nja mbarũko nĩ igũrũ uma hau nja ndoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu ũrakĩra ndĩrenda kũiga tũgũkũ tũnini haha nĩgetha anyone tũmatumbĩ tondũ gũtigĩikarire gũikara ũru mũno nĩ twahĩtũkirie ngũkũ no ũrĩithĩirie kamae Ogo tigereithio ngũkũ. Tiete nĩ ngũkũ nyingĩ ndĩrenda kũrĩithia around 200 ngũkũ makĩndũ 200 cia tũmatumbĩ tu. Matumbĩ gũtirĩ kũrĩ marendio nginya barabara matumbĩ. Ũrakĩre ngũkũ nĩ cia wĩra ũrĩkũ? Ngũkũ nĩ cia wĩra ũrĩkũ? Ndũgũtũthũkĩria area ĩno.
Dari buina i area ni guthukia ni guthukia. Reka twaigite atiriri twaigite gaona twaigira mucemanio uria utaukire. Mundu wothe raigua ndena hinya wa guikara guku no athame riu. Mundu cio ni urendia. Asante.